Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwiriri cihandite wega thaa 10 ota mutugo ni ithaa ria kurehera mohoro na njira nguhi maria marathii na mbere kuhariririo ni andiki aitu a mohoro kuma miena itiganite ya bururi na tukianjirira mohoro maitu ma ithaa riri ni njeta Kate Muthoni nge kunyita ugeni na tukianjiriria mitambo ya nenda imwe cia thirikari rucini rwa muthenya wa Jumatatu ni rokete guthogwo na kuhinga uhoro wothe uria ukoragwo nenda-ini ici. Imwe ya mitambo iria ithogetwo ni mutambo wa Ministry ya Githomo, Ministry ya Ugitiri wa Thiini gatagati-ini ka ingi toria Wangui wa Mwangi aratariria. Rucini rwa muthenya wa Jumatatu niguo gukunukite ndeto cia guthogwo kwa mitambo imwe ya nenda cia thirikari. Rurenda rwa Ministry ya Githomo ni rumwe rwa iria ithogetwo na mageria ma kuruhingura matungitwo ni ndumiriri cia kuga ndungihota kuingira mutambo-ini uyu. Ndumiriri eno ethiite na mbere kuga mitambo ino ni igwateirwo na kuonania urugamiriri wayo uri moko-ini mangi. Onaguo mutambo wa rurenda rwa Ministry ya Ugitiri wa Thiini no wigwateirwo ndumiriri ota ici cia kuonania ndungihota kuingira rurenda-ini ruru aricio ironeka handu ha uhoro uria ukoragwo mutambo-ini uyu. Ndeto cia guthogwo kwa nenda ici cia thirikari ni nderetie tambite mitambo-ini ya ukinyaniria thengia wa gukorwo gutire ndumiriri thirikari eheanite tugikinya guthie riera-ini na uhoro uyu. Riri tirita ria mbere ciiko cia guthogwo kwa mitambo ya nenda cia thirikari irahanika undu ria urekira ciuria iguru rigie uhoro wa ugitiri riri thirikari ikireire mwerekera wa ukinyaniria wa motungata mitambo-ini ya kiriu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tukarora kuria magoti-ini muikarigite wa bodi ya ruhonge rwa wathani rwa kung'ethanira na wendia wa indo cia Mathara Josephat Kabeabea ni akinyitio igoti-ini ria Milimani akigwetanio na thitango cia kwamukira mahaki na gukungia wara onjoria thiini o hamwe na nja wa bururi oro hamwe na kwigwatira utonga utaramenyekana kihumo kiaguo. Mbere ya mucirithania Selesa Okore Kabeabea ni ariganite na thitango iria ahandirwo. Igoti rikiuria athitangani maheane wira wa kuonania mwekwirwo ni akuruhanite na thitango ici ihinda-ini ria thiku 14 ciukite. Kabeabea arekereirio na bill ya pesha farifari ya milioni 1 kana bodi ya milioni 2 with one surety of a similar amount or cash bail of Kenya shillings 1 million. Number 2, that the prosecution shall provide and or supply all the witness statements and the documentary evidence intended to be used in this trial, together with any electronic information, evidence, and or devices intended to be produced as exhibits in this matter within 14 days from the date hereof. Number 3, that the accused person shall deposit his passport and travel documents in court within 40 days from the date hereof, pending hearing and determination. Mihango ya woyani wa makurutu ngirike mugwatha bururi-ini ni nyitite thinga andu ethi makiyumiria na njira nene gutharamia keno kuria mihango eno icokereirie thutha wa kwamba kurugamio ni igoti. President William Ruto ni eriga kwandirira ati mieke ngirinya ikwerekerio kuri mbeũ njithi a utungata wa bururi-ini o NYS kaunti-ini ya Mombasa no namba nini tu ya andu ethi meyumiritie na namba nini iria yeyumiritie ni yagite kuhingurirwo mirango thutha wa gukinya macereirwo. Murugamiri wa mihango eno mwena wa Mvita Simon Ndiwa oretie aria maroka kunyita itemi mihango eno magie na wigirereki na makinye mathaa maria magiriire. Venye tulikuwa tunatarajia, lakini sisi kama mayouth pia tungependa sana juu mimi this was my final year, niko 27 na mnaona age limit ilikuwa 28 years, na sasa pia tena ningependa kuwahimiza wana serikali wakati hizi vitu hiyo wakati kesi ilikuwa inapelekwa kotini na tena inahairishwa inapelekwa kotini, watu kama sisi by next year tungekuwa rolled out. Unaona juu sasa miaka ingekuwa imeshapiga pale mwisho kulingana na venye kwa age limit, lakini kwa sasa process inaendelea even though turnout ya sisi kama wanawake iko chini, lakini everything is going to be possible na tunataka. Haijakuwa ile idadi kubwa vile tulikuwa tunatarajia, lakini hata hivyo kulingana na ile idadi ambayo pia tunatarajia kuchukua si mbaya, ni idadi ambayo inatosha. Tunashauri vijana wawe wanajitayarisha mapema wakati advertisements zinafanywa, wanatayarisha stakabadhi zao zinakuwa zote kwa pamoja. Ndio wakati wanakuja uwanjani wanakuwa wako na stakabadhi ambaye
ni zote ambazo zinahitajika. Wakati tunaitisha original documents, wasikuja na photocopies. Wao wanakuja na original ndio waweze kuenda through the exercise. Tukimurika ciĩgiĩ ũteti, munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i augĩte mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ wĩharĩrĩirie kwandĩra mũrirũkia wa Fedra ya ngwatanĩro ĩno gĩturwa-inĩ kĩa president ya mwaka-inĩ wa 2027. Akĩaria na andĩki a mohoro, Matiang'i augĩte bũrũri ũrabatara mũtongoria wĩkũranĩire na atarĩ na mwĩyendo kuona bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩtangĩko mĩingĩ. Not our business to describe other political parties. Our business is to work with them or argue with them or convince them so that we move forward together. So tukipatana na wale wengine hata tukiwa katika united opposition. The decision to belong to to sit in the united opposition is a party decision. It's not an individual's decision. So I represent Jubilee in that group on behalf of the party. And we will be there. No one has lied to us that it's going to be a walk in the park, that we will sit together today and agree on everything tomorrow. Englishmen say fools seldom differ. Watu wajinga wanakubaliana kila kitu. Hawezi. Na watu wote wako huko si wajinga, ni watu werevu wote. Sasa lazima tuongee, tutembee pamoja, tujaribu kushauriana, kuchukua ushauri kutoka kwa hawa na wale wengine. Wakati mwingine tukihitilafiana kidogo tunazungumza kwa sababu sisi sote ni Wakenya na tunaelewa Wakenya wanataka namna gani. Aciari nĩ mathingatĩtwo kũmenyerera ciana rĩrĩ irĩ mĩciĩ-inĩ na kũmakuruhania na maũndũ marĩa mangĩmateithĩrĩria gwĩthema na ngero makĩria na ngero ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o hamwe na ndawa cia tene. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA Kariobangi ya rũgongo na tigiti wa kĩama kĩa UDA Maina Njoka augĩte ciana nyingĩ iria cikaraga icagi cia mataũni-inĩ nĩ cikoraga hatĩka-inĩ ĩno na nĩkĩo ambĩrĩirie mũbango wa kũmakuruhania mathako-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmeherania na mogwati maya. Na ũmũthĩ nĩ tũkire na ciana gũkũ Marula Primary nigetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo fund day. Rengo ya kũgĩa na fund day ũmũthĩ nĩ gũkorwo gũtikoragwo na opportunity teno thĩinĩ wa Kariobangi North na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ kana wodi ĩno itũ ciana nĩ ibataraga nacio gũikara ci hamwe, gũkorwo ci hamwe na kwendana na gũthaka hamwe. Nĩkĩo tuonereire ihinda rĩrĩ tucirehe hamwe nigetha cikorwo cikĩonereria gĩa kũhunjia thayũ atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũikara tũrĩ hamwe. Atmosphere ambayo tuko nayo leo ni ya furaha. Hawa watoto wote wakitoka hapa tunawaambia message moja. Waende waambie wazazi wao wajitokeze tarehe 27 wafanye uchaguzi, na tunawaineza pia waende kwa wazazi waambie uchaguzi wetu ni ya amani, hatutaki vurugu, na wakuje mpaka nao kama wamewashika mkono. Ili watu pia waweze kuona kuna umuhimu ya kufanya uchaguzi na kujumuishwa na familia na wazazi wakati wa uchaguzi. Kushirikisha watoto wote kwa sababu ni jamii zote ziko hapa, tuweze kuwashikilia na kuwaonyesha wako na kesho yao. Kama saizi wamefunga shule, ni vizuri tukiwa na wao hivyo, tunawaelimisha mambo mengi ili watoto wasiwe wapotovu ama watoke wakafanya jambo lingine mbaya. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ atwarithĩtie mĩhang'o yake ya kambĩini cia kũmathĩra kura mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Mbeere North na kĩama kĩa DP nĩwe Newton Karish. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatatũ, Gachagua ohete thabarĩ ya magũrũ kũhungura matũra ma wodi ya Evuvori kũrĩa aranĩirie na aikari ĩmwe kwa ĩmwe. Kũrĩa guothe ahungurĩte barabara-inĩ, mĩciĩ-inĩ nginyagia thoko-inĩ ya Kanywambora, endetie kĩoneki kĩa mwaho wa mũng'ethanĩro ya kũiyũkia gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ Mbeere ya rũgongo gĩturwa-inĩ kĩnini, gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa tarĩki 27 mweri ũyũ. Njũkĩrire kũhoya kura ya Karisi. Gwa Karisi. Nĩ kura ya Karisi ndĩrahoya. Nĩ ũgũtũhe? No nginya tũmũhe. Ũhe ũ? Karisi. Nĩwe mũrahe? Ni.
Sokimurika cia githomo mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo ruhonge rwa thukuru cia muthingi Julius Bitok nianiriire ati maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KEJSEA makarekererio tariki 18 mweri wa Dithemba nĩguo aciari maheo kahinda ka meharĩria ma kũingĩria arutwo makĩria ma milioni 1 thukuru-inĩ cia senior secondary kwambĩrĩria tariki 12 mweri wa Januari mwaka turorete. Bitok arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra container ya igeranio mwena wa Kikuyu o hamwe na kunyabara unyagia wa igeranio icio sub county ya Kikuyu. Toria Charles Gikuga Kariuki aratarĩria. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo ruhonge-ini rwa githomo kia muthingi kana basic education neranĩire rĩrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KEJSEA makarekererio. Our plan is that we release the results for KEJSEA on the 11th, and within 1 week after that we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. And we expect them to report on the 12th of January. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩthomo gũtanyĩtwo arutwo othe arĩa marekire kĩgerio gĩkĩ kũiyũkia mĩeke ya macukuru ma igũrũ kana senior school kũrĩa megũkorwo mamũkĩrĩte marũa ma gwĩtwo cukuru gũgĩkinyĩria nĩ mũthia wa mwaka ũyũ. We have 1.1 million of them, and we have 2.4 million spaces in senior school. So everybody will get a chance to move to the senior school. We have a very robust system. We have categorized our schools as cluster 1, cluster 2, cluster 3, cluster 4. We have 3 pathways for all the learners, that is STEM, social sciences, and arts and sports. And everything is, our teams are working. Gũkĩrĩ ũguo, PS nĩ ahete aciari mwĩhoko wa kwaga kũrĩha bithi makĩria akĩhinyĩrĩria atĩ thirikari ndĩrĩ ĩragarũra mũbango wayo wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. The policy on free education is still in place. The government has not changed the policy on free education. All our learners will continue enjoying free primary education, free day secondary education, and the policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce. But so far, there's no change in fees. So let me make that very clear so that everybody is on the same page on this. Kũringana na PS Bitok nĩ atĩ kwanjĩrĩria mwaka ũkĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra arutwo ĩtegũcerithĩria kuona nĩ megũkorwo marĩkia gũthũrima namba ya arutwo na macukuru marĩa magayagĩrwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ ministry. Exercise to confirm how many learners we have, to confirm how many schools we have in the country, and this will help us to release capitation on time. Starting 2026 and working very closely with Treasury, we shall be releasing our capitation on time. So I want to assure all our schools, all our stakeholders, all our learners that capitation going forward, after we have done verification and we know the numbers, we know the accurate numbers, will be released on time. Bitok kwaragia hĩndĩ ya kũhingũra na kũnyabara ũnyagia wa igeranio wabici-inĩ cia mũnini wa commissioner wa Kikuyu. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thank you Gikuga nĩ riboti o hau mwĩroreri nĩ tũgũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Mohoro maya na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kũharĩrĩria magũkinyĩra ciahanda 1 na 3. Ngakwendithĩria hwainĩ mwega, nĩ njĩtagwo Kate Muthoni.